kia gutuo gucoka goro oria gwekite atia no riu uririkane he kindu gitagwo gitikiatho gia kiho kigeragia gwikirwo ringi ni thirikari gakwa point nigetha uyu ngakaga giti gia guikarira in the process gwika atia ni uroni ta IBC igikara miaka mingi tariho na no riu president uria wigite-ini no ahote ku frustrate deputy president gucoka giti-ini giake ona itua ria igoti rituite uguo no acoke na tuike ndaraheo na ndarakiheo wira na koguo no akifrustrate no so far umenye impact ire gikorwo ihona ate gucoka giti-ini giake kungituika nda impeachirwo na njira iria njega ni kuonania riu ni ekuhingurirwo ati ona eguthaka siasa kurigana na uria gwikate tondu riu mundu gutika impeached gutuika ndangirugama giti ona kimwe gia siasa na koguo no ikore very positive he mutongoria ucio wa bururi gwetwo deputy president Rigathi wa Gachagua joke gwicia ni kuretio horo wa resignation resignation ni ndigera kuingirira horo wa UDA tondu UDA ni ukurigana twario haha pere kiambiriria tukiuga UDA ni mategwo na twakoragwo na heshima wa ngimera open na ni ndiambiririe kugo horo wa gutegwo riu ndambiriirio na ngika campaign ukurigana ndeka campaign ona no ndethaga giti no ni ndakimeraga nduri hindi ungiingira thiini wa siasa na nduhota ku negotiate mundu ni endaga akakorwo na indo iria cietagwo vyombo tekerezi thiini wa siasa vyombo tekerezi ni kiama iyo ni turu ya kuruta ki ungiingira handu oro uguo utai na vyombo tekerezi no tindi ukiuga ni ukuruta wira ndungiruta tondu macembe nduki riu we uriragwo uri gwiko no kiuria kiria kinene ni atirire andu acio the mari UDA ri hagiri ono mwe ungihota gucanuka ta uria gwacanukirwo kuria guru ugwitwo western andu makerwo uraga kiama giakwe kuigaca no ngiuraga kiama no nyambire ngue nie mwenye goguo kiama na ni to inseparable kwagire ono mwe tu ungihota gwika atia niwe gikira question mark nene muno question mark hari utongoria aria wari wa UDA kumete kirima ihinda-ini riu ukoria atiriri utongoria ucio ri turure no trustike ni mekubatara gututariria muno mahote gutuiguithia uria tutangihota kuingira handu ha muthemba ucio ringi tondu tarurire kuingagira handu hau muririkane to Rigathi waingirire kuingirire andu aingi nginya nie no uria ungi tukuitwo ki na koguo no nginya twipange issue ya kuga ati kwandika marwa ndaigwa mheshimiwa akiuga political parties ku resign ndo kubatara gutinda no kiandika marwa hena nyamu etagwo SSD kana ki ona ka babe wandikaga kwandika namba yake bandu ukoima ugeka atia no ru ndiragiciria tondu ni mutongoria wa bururi no nginya akimenyithia andu othe ati ni eka atia ni imagiti-ini kiu gwiciria Maina ni ndathikiriria wakiri na ni wega na ona DMM ni ekugite 2012 arugamite na kiama kia GNU tistwa magutari twitwa matuingi muno gwitu na ni tuingi na reke ngwire thina riu twama tu njigua magitwita tugwitwa ihita na no tugui nikio tutakoragwo na maundu manene giki uraigua gikeririo ni Rigathi ni ngui cikoragwo ciumite Ruraya ni ngui iria nene na ndikunindi gutinda igitwa ati kagui iyo ni ngui iguka na nyite wira uria agirire kuruta akoo ni protection ni gwicikaga so thina uria wari horeke njuge 2022 ni ati ithuĩ ni twehokete muno maundu maria tweragwo na tondu twari kuo na kinya DMM othe mari kuo na gutire mundu utathurirwo na kiama kia UDA ndigwiciria ni wega gucoka hau no ni wega uria mwikoigire ndukanacokie kara haria wahirire na niguo turageria gwika kuga atiriri umuthi tutingitikira gukwa ati ni tugucoka twambiririe gucira wa gukorwo ati riu ningi tugathie na mbathi no turumwa tuingiritio hau na DMM ri niki we wonire mheshimiwa atonete gwiciria ati nakio ngwiriria atiriri ha Maina na ni wega na twirirwo ni wakiri na ni muthuri ni urona ni wega guthikiriria uria Wanjiku arakwira tariu ndironire mohoro hingo ndironire mohoro ndiukani uramonire kundu mundu kwetwo kuri arari na rero ndi mundu arugamite kigongona-ini kuguo ri ithuĩ tutire kundu kuri ithuĩ kuri andu aya mari andu aitu matire ku na ugienda kumoria morie ha thimu-ini oro riu mere kuria mari kana kuo mari na thina umwe ukaga ithuĩ twaguthikiriria andu aitu na mistake yo ni amikirwo ni Jubilee 2022 twaguthikiriria andu aitu ithuĩ tugeciria ni ithuĩ tukumatwara kuria turenda andu aitu matiendaga gukuo ati umatindike uguo ta andu mate andu aitu makoragwo magika mathabu tariu waigua andu makinegena maica me iguru
ona research irokire kuma ngathĩti-inĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ ndũraninda kwĩrwo nĩ Kenya Bureau of National Statistics atĩ economy ndĩrandu well andũ aitũ nĩ marauga tondũ nĩo me biacara-inĩ andũ aitũ nĩo mareka maũndũ mau mothe nĩ marathĩna nĩoya mathaa makwa so ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ona tũgĩciraga ũhoro wa ciama no nginya tũkorwo tũkĩmenya andũ arĩa tũrenda gũkorwo me kĩama-inĩ andũ aitũ matikoragwo marĩa gũkuo nĩ andũ ũgĩ na nĩ andũ marenda gũkorwo na mbathi yao rita na maroiga rita rĩngĩ tũtigacoka harĩa twagĩrĩire so tũgũthiĩ tutwarane na mbathi itu tuthii akorwo nĩ gũikara thĩ na andũ arĩa tũgũkorwo nao Matiang'i na arĩa angĩ mena ciama na Kalonzo tuthiĩ tũikare thĩ twĩrane nĩgetha tuoya thirikari tũkabanga na atĩa kũngĩgathiĩ kũrundĩtwo ũrĩa kũrekire tondũ reke ngũrie Maina ta rĩu president Ruto nĩkĩ kĩngĩtũmerire mũndũ gĩtĩ kĩa deputy president yoe tondũ no akũhe ũmũthĩ rũciũ no akũingate ũguo gũtirĩ hingo agakorwo na that power na nĩwe wetunyire hinya ũcio atĩ niĩ no ngũtue deputy president na tondũ nĩ niĩ ndĩ president no ngũingate which means ndũrĩ hingo ũgaikara thĩ na mũndũ andũ othe marĩũkaga gũka makanegotiate nawe makĩmenyaga we ndũrĩ mũndũ wake wa irĩko mwanake ũmwe ngwĩciria nĩ ngwenda kũ-intervene hanini njuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ ũkoragwo rĩngĩ independent na no nyende gwĩciria mũno makĩria ũhoro wa siasa cia bũrũri wa Kenya na tondũ nĩ tũkoretwo kuo for some time siasa-inĩ cia bũrũri wa Kenya bũrũri wa Kenya nĩ waingĩrie kamũtego-inĩ keho na nĩko ndĩrona tũkĩingĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ andũ mũndũ ta Kalonzo athiaga agacokereria ikamba akoiga ikamba nĩ rĩakwa akarĩtwara thoko-inĩ ya bũrũri akarĩendia rĩkaga thibitarĩ rĩkaga thukuru rĩkaga irio rĩkaga maĩ no Kalonzo wika nĩ waheirwo gĩtĩ kamũtino kau nĩ koru mũno na nĩ ndĩrona gagĩcoka ndĩrenda kuona ũtongoria ũroka na issues national issues ndikwenda conglomeration ya kabira tondũ ngwĩre tũbathi tũu ũraigua tũkĩrwo mbathi rĩu ũrĩa andũ mareka nĩ gũcokanĩrĩrio atĩ mũndũ ũtagakorwo kambathi ĩno ena kagui kanini ũyũ ena kagui kanene tũkaga kuona mwerekera wa thirikari ũrĩa ũroka niĩ nĩ ndĩrenda ndiĩ mũndũ ndĩrahũra kana njuge nũ no issue ya Matiang'i kũingĩra atĩ arehe kabira ya gĩthii nĩona rĩu kabira ĩngĩ nĩ ĩroka na Kenya nĩ gwa kabira 50 angana cigana na 4 ndiuga nĩ ũranyita ũkaigua nĩ kabira 3 kana 4 cioka ithuĩ tugaga nĩ tũrĩaragia ma nĩgetha mere gateithia bũrũri ũrĩkũ tondũ tũtũrĩtio hau twĩragwo kabira rĩu atongoria twagaga magaga kumĩra kũrĩa atĩ okire na kĩama gĩtarĩ kĩoĩ nĩ mwegaĩ no kĩama tikĩo no gwakinya kũrĩa kĩama ũkaheaga maita merĩ ma andũ tondũ tuge nĩ kũmarora wapere tutiroiga andũ mathiĩ maform cia mateta Matiang'i kĩrĩa gĩkĩte ithuĩ tũgĩthura Ruto tũtiathura Ruto tondũ nĩ mũgĩkũyũ kana twaikĩtio gĩkabũ tũtiaikĩtio gĩkabũ we decided gũthura mũndũ ũyũ Kithi gĩthurĩte ODM angĩ magathura the same as Western no rĩu andũ mahenio makona we need to negotiate bwana Kihumo ũrĩa kũrathi nĩ atĩrĩrĩ andũ acio ũrona magĩthiũrũrũkĩria ona wa Mũnyorori matiramũthiũrũrũkĩria nĩ ũhoro wa kũmũhe ũhoro wa ma no ũcio nĩguo mũtino ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo maramũthiũrũrũkĩria tondũ o mũndũ nĩ aratanya wa Mũnyoro nĩ agakorwo popular Kĩnangobu Nyĩrĩ kũrĩa kũngĩ nĩ ngateithĩkĩra handũ harĩkũ tũrenda ũndũ honest andũ makorwo me honest matuĩre atĩrĩrĩ matige gũtira makiuga atĩ ũhoro wa Mũnyoro wa Matiang'i matuĩre atĩrĩrĩ thibitarĩ cia kũrĩa Mũrang'a igathondekwo atĩa tareke nĩgetha tũke mwecimiwa Garana nĩrĩa Mũnyoro augire ũhoro wa ndauga ndungata na akauga gĩtungati ndakwĩra aca harĩ ũtiganu rĩu rĩ Gitu na ndoire njugite haha ritwa riu ni maritwa maigana gitu na gikuyu tondu umenya ni kuri itu na ni kuri gitu gitu ni kinene na ni kiri hinya gatiri ni andu aria meyumagia makaregana no ndungi tiga uria o makuga
riu takione gitui kiri na hinya uyu gia kuregana na maundu maria mangi na hau ri niho thina witu Garana impeachment itari kuo ri nie na andu aria angi tiga mubunge watetu utari giikaro kiu ithue twari na deputy president Rigathi wa Gachagua mweri wa February wa kuria official residence Karen twathiete tukiaririria maundu ma Nyeri maendeleo na maundu maria turona ta matarathie wega gwitu tukienda atuteithie tondu akiri na hinya ni munene gutukira haria tutangikinyia agatukinyia na nikio andu mendaga mutongoria haria nikio ti ati arume aria angi matingiathire githaka no Kimathi wa Waciuri makona atiriri tumumite thutha ari haria mbere ri ino baroneri ni tugutoria mundu witu atwirire atiriri rekei ndimwire andu aya githurano gia 2027 Nyeri na gicigo kia Mount Kenya gitigathuranwo kura itigaikio no ni undu wa wira uria urutite kana uria utarutite kura igaikio na kindu kimwe tu kura igaikio ni undu wa gitumi kimwe ni urugamite nanie ta na gitiine giki njikariire ni ukigitagira maina guthie na mbere na ndeto discuss mundu tari ha riu tondu andu aria ndeto ino ti ria mbere na nathie tumeme-ine na TV-ine ndire ndaigua amekanite twari hau arume na mutimia umwe ucio ni undu wa mbere uguo ri andu aria matuire megititie gitui-ini ri nikio umuthi ndrona njira haha ndrona njira Garana nginya riria makaigirira metha-ini andu ruriri rucara arini mauge undu uyu githomo farafara mai thibitari maundu maria tugwika hindi oni rio ngona njira umuthi kindu kiria kirariririo riu ni kiu kia nenie ngoiga nenie ngeka atia ngoiga umuthi ri Munyoro arauga ati ni andu a Nyeri ri nio manjiraga uhoro wa kiwanja kia Rurimu andu a Nyeri ri nio manjiraga uhoro wa ciana ciao kwaga nafasi ya grade 1 andu a Nyeri ri nio manjirire uhoro wa thukuru ithano cia secondary itari na laboratory cia science andu a Nyeri ri umuthi ri nio maranjira uhoro wa dual carriageway kuhitukira Nyeri town ndikanahane uria kwahanekire Murang'a yoima Keno ikurukite hari maundu macio nie ndikuri andu aria Nyeri mari hari maundu ma kiama ri ti andu maratwira ni ithue turamera ti andu tio maratwira tio maratwira ni ithue tureka atia turamera uhoro wa ciama mutino ni atiriri ciama ri ciama nginya tukinye kimera gia githurano mwaka wa 2027 haha gatagati-ini gutire undu kiama kireka tiga kiama kiria kiri thirikari-ini kana iria iri thirikari-ini tondu budget igithondekwo ri tondu mawatho magithondekwo ri meciria macio ri maramba kuma mwena ucio wa thirikari magicoka guka bunge. Okay, tajira mheshimiwa Munyoro na nigetha twamukire miario haha ya mheshimiwa Ruku mena deputy Professor Kidiki ni toro handu DMM igatirire mundu agithurwo kana andu magithurana mathuranaga ni tondu wa maendeleo tondu wa thibitari tondu tuigue uria Ruku nake Ruku ngane aratetirio nake kidogo nake aracokeirio muguo tuko hau tatiga tuthikie miario no. My younger brother Roko, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera, sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa, utaifa wetu kama nchi, like an independent country is represented by a symbol called the flag. Si namna hiyo? So uheshimu bendera, utetee serikali na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya. Na ile bado haijafanyika,
usukume. That's why you are in government. Usukume mpaka ifanyike. Riu undu wa mbere Maina itanacokeria DMM ungiona deputy president akira CS uguo mundu minister na ni ndiraiguira rukutha tondu ruko ni murata wakwa na turakoragwo naye kamiti ya delegated legislation ni kuga maundu maria marerwo na ku nyumba thiini matingi ona ko ni kendige kuga no aiko ni ukunegenia uguo haria unjire uria kuria nyumba kuhana giciro kuria maikara thi wapi wa mbere kiria kirarakaria deputy president amenya ni frustration tondu rukwaretetie bara akoire thondekwo mwaka uyu na nie kiria kingituma nie kiria giatumire fiu jigue thirikari no ni yatuhenirie gwitu kwi bara cietagwo cia mau na twari kuona president September 2023 tugithie na tukihingura bara DMM agira andu akwa kigumo kuria andu akaringa ati thirikari no ni yaragia ma kuu gwitu angihurwo na mahiga tondu twahingurire bara na tukiuga ni gwakwo na twari na iragita kuu na ciuka na igita mana mekwambiriria wira muthenya ucio ungi igikura kinya umuthi tariu kurete andu akaringa matirathi bara citu cia mau ngithie kuma mairi guthie kinya kuria githima kinyona itihana andu kiria gitumaga maigue ni mahenekire ni ati tugika campaign nie ndatwarire president William Ruto kigumo riria athire kigumo muthenya wa mbere ga campaign tugithie tukimerera maundu maingi muno tukirikia na tugicoka na tugicoka ringi andu acio ni twamerire ciraniro nyingi muno tukamerera bara yumite kuria makombo kigathi nguru-ini gathi kangari tukamera bara ici cianyu irugamite tugucithondeka ciothe riu kiria thirikari ino irari uhoro wakio tha ici no affordable housing na kindu gitagwo thoko na icio irakuona mbeca iria turengagwo cia housing iria urarengwo iria ndirarengwo iria mundu othe ararengwo uguo ni Kenyans mareka harambe tugaka thoko na ndirakena tondu itu ni kurika ya kanga na ndirero deputy president ni agathie kuo kumiroranga wakana na ngoiga ni wega no eku kangari ni atwire bara yo i hau ya mau riria kambiriria gwakwa nigetha andu aitu matige guthukona thina wakeri DMM aroiga uhoro wa ciama ithuĩ tutiragio uhoro wa ciama ati tondu wa kiundu gitumi kina na akauga ati Rigathi wa Gachagua ni iga andu matigathura tiga kugera thurumi na ni wega tondu ena murugamo wake andu akwa ikondu kuhota kumatungata na thirikari ino riu haria tukinyanitie twi mwaka wa gatatu maundu maria mothe tweranire riu ndirari kigumo na ndirori andu aitu tanjira ikuma riria twaingirire thirikari-ini ino ri ni maundu makwa ni heanite basari ni hotete gucoku renovate irathi ni tugeretie kuria guothe tukuhota tubara twa maramu taru bara ni turatunyirwo ci kuria county bara itu ya kuria kuma Kaharati kuma Kianda guthii kuria rugongo ria thiite kanyithania bara cia mau tukoretwo tukira Kenya Roads Board bara ino ndikikazi tuingire Kenya tondu bara ino connected constituency ithatu ni irathi kinya bara cia mau no kaundu takau nako gatiri geko so bara igite marima bara cia mwarimu ni turatunyirwo cirero ithie kwi government president aroiga heo mbeca icio agerie gutubanga riu karigwa atiriri DMM na ndi mwirite ringi tondu twana kona DMM show-ini kwi kaundu kaingiraga kuria mwathie ku mukoranwo biu na ithuĩ na raia tondu ni turarigwa atiriri maundu ma ithuĩ turona magithie uru niki kiratuma inyuĩ moe kumona ni kiratuma murege kuona atiriri Hustler Fund twamihete bilioni anga 60 bara cia mau cingĩarĩkirio na bilioni 6 ũhoro ũcio ũngĩathirire tene nĩguo kwarĩ willingness yarĩ ko thirikari nĩ yendaga kũingĩria mbeca icio hau bilioni 6 cingĩarĩ nyingĩ tũrathiĩ budget tũraciĩkĩra marekire atĩa maraiga ta ndĩndĩ nĩ kĩagĩkire tondũ athuranire na nĩ kĩhoto gĩake ta mũjumbe no rĩu ithuĩ tũkona atĩrĩrĩ ona tũkiugaga thirikari ĩno rĩ ona gũtũhatĩrĩria nĩ mũrera gũtũhatĩrĩria we nĩ ndagũtarĩra andũ aitũ arĩa marĩ principles rĩrĩa kũrathire ningĩ gũtua nyano itĩ cia mbunge na kũrĩa kũngĩ ona ithuĩ tũgĩtunywo tondũ ndatunyirwo na niĩ rĩ mathire makĩoya andũ ODM makĩmarehe magĩka atĩa makĩmanengera itĩ citũ nĩkĩ ithuĩ twekire tiga kũrega Gachagua aingatwo no niĩ nĩ handakararĩtie thirikari Maina no rĩu mwanjikia njarĩ nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu we tũtiragũtara ta rĩu njiguire kwĩna memo na DMM nĩ egũtwĩra atĩ roiga atĩ andũ arĩa othe makoragwo na Wamunyoro rĩu matigacoke kũheo maũndũ ma thirikari na niĩ ngoiga ti niĩ mũheaga nĩ andũ akwa kĩhumo maendeleo atĩ ona nĩ tũrathiĩ kũgĩa rĩu ta rĩu niĩ ndakorwo wabici ya CS ngamba ngaikia nja DMM agakĩnja kerwo atungatwo mbere no ũrĩa kũrĩ nĩ twĩtĩkĩre nĩ tũgathiĩ kũhoya kura na mũndũ ũrĩa tũgathiĩ kũhoya kura no ũrĩa wĩ ground wa kerĩ
twanakorwo na thirikari nyingĩ mũno no tarathi wa keri kuma ya Moi kinya ya Kibaki kinya ki gũtirĩ thirikari ĩrĩa ya discriminate ati tondu inyuĩ mũtira support thirikari ĩno na nĩ mũrĩhaga magoti ũguo na angĩkorwo Munyoro ena thĩna tondu nĩ aregire gũikara ũrĩa thirikari ĩno ĩrenda kũmũkũmba nĩ etĩkĩre atĩ mũikari wa kĩgumo ndarĩ na thĩna mũndũ ũrĩa ũkwamĩte Karinga ndarĩ na thĩna na niĩ ndigũtũra ndĩ mũjumbe kĩgumo nĩ ngathurũkwo hihi thiĩ gĩtĩ kĩngĩ kana moige Munyoro nĩ ũtũtungatire kahinda karaihu no megũtũra arĩ o athurani maraga gũtungatwo nĩkĩ na mwezi twambie na DP akiarĩria mheshimiwa CS Rukuri ararĩ mũmbunge tani mweri ti mũthiru kuma oime mbunge koguo Ruku ndarĩ arathama kabisa atige kwaria ta mũmbunge arie ta gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa nja wa kawaida rĩ ndangĩhota kwaria ta ũrĩa niĩ njaragia ndĩ mũmbunge tondu kũrĩ gĩikaro atokaga ya kũrĩa bunge kamĩtĩ-inĩ na thĩinĩ wa bunge na maũndũ marĩa tũhetwo hinya wa gwĩka tũrĩ kũu Ruku rĩu nĩ abatie gũthama bunge aingĩre thĩinĩ wa cabinet maũndũ mothe nĩgetha mekĩke rĩ twambaga kũigua cabinet nĩ ĩrahĩtũkirie ũndũ mũna na koguo Ruku nĩ akũbatara gũthama na ena kahinda ga gũthama na koguo rĩ ĩyo nĩyo message ĩrĩa deputy president amũheire na hĩndĩ ciothe rĩ tũrĩ kũgĩa na mũgeni rĩ na Munyoro nĩ ũguo tũthiaga harĩ kanyũmba getagwo holding room mwambaga gũthiĩ hau mũkang'ung'uana tangĩkorwo tuma harĩa na twaga kũng'ung'uana maũndũ macio rĩ twoimĩra harĩa rĩ nĩ tũrĩaga ũmũthĩ Ruku ũhoro wa barabara ĩyo rĩ ararĩ na hinya wa kuoya thimũ ahũrĩre minister mwenzake rĩu ti mũmbunge ũracaria waziri nĩ waziri ũracaria waziri kĩ ũrĩa ũngĩ amwĩre kaũndũ gaka na kaũndũ gaka na kaũndũ gaka ũguo akiumĩra mũingĩ-inĩ rĩ we nĩ ũrabatie gwĩka atĩa nĩgetha uge atĩrĩrĩ no handũ haha rĩ nĩ ndĩrenda kĩ uteithio waku Mushima aruga Munyoro aruga no ko ti kwega ku no ko matihota kwaria DM mona ngĩkwĩra aya ũyũ ona no ko ndangĩona kĩndĩ kĩona ngĩmũcaria andũ aya rĩ rĩu thĩna ũrĩa mena gwĩke ngwĩre gathikĩrĩria atĩ arauga ndingĩona kĩndĩ kĩona ingĩka atĩa ingĩmũcaria rĩu niĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ bangĩte kũrehe kĩndĩ kĩgwakwa o Nyĩrĩ mweri-inĩ wa gatandatũ nĩguo tondu ndĩna itanya rĩu rĩ kuma hau rĩ njarie njĩra ya kũmũkinyĩra okay na no iba nĩ njĩra ĩgũcaria kũndũ kũu ti kwega nĩ njĩra tondu rĩrĩ na thikĩrĩria ngarana nĩ njĩra tondu rĩrĩ deputy president rĩ arĩ na diary ya maũndũ marĩa abangĩte we kuma haha ndiũĩ makinyĩte ha koguo nĩ itanya ndeka atĩa ndatanya na no ndanya mweri ũcio wa gatandatũ ndathiĩ ndakora maũndũ marĩa mangĩ mothe makinyire diary-inĩ yake mbere ya makwa rĩ tũthame tũthiĩ na hau kaberabere kana tũcokacoke na thutha Maina ũkĩigua handũ hega gatogo rĩ Maina ũkĩigua handũ hega gatogo ũrĩ na mũtugo mũru mũno haha gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkĩra ũkĩigua handũ hega gatogo nĩ twatwarana ucio ni uhoro wa ma okay ati ndabatara maundu makwa ri nie ndabanga ri na ndirenda munene ri niguthie kumucaria niguo tondu tuticemanagia nake o muthenya tita bunge ko ni Kimani wa Icũng'wa ri ni kuma bunge nyambatite hau iguru tondu no wabici yake ki iri no na Kimani ndathie ri onake no ari diary niguo uguo no njira atiriri undu ucio DMM kwendaga ri muthenya ucio ri ni ndiheanite kundu kungi undu ucio ngi wakwa ndena tuikirie njuke reke jambo tuikirie na nigetha njokererie tondu ni ngukurenga na turathi na mbere na gwicira na heshimiwa aya ni athondekie mawatho na tukiri na wakiri nake ni mutori wa watho haha niho riu mundu oragira watho ugathondekwo ugataurwo riu haha ungiaga gutaurwo ri ukwendage kana uhingicanirio haria maundu marituhagira haha reke twambe tuikirie tuke ndukavacie mitambo
TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same